Tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo tunanĩire njũng'wa na Emmah Karimi ũrĩa ũrutaga wĩra wa kwendia marigũ na makorobia mĩthemba ĩtiganĩte. Thoko-inĩ ya Kawangare, kaunti ya Nairobi, nĩkuo tũcemanĩtie na Emmah Karimi mĩhang'o-inĩ ya kũmatha ciringi na njĩra ya kwendia marigũ o ũndũ ũmwe na makorobia. Nditaga wĩra wa biacara, nyendagia marigũ na avocado. Emmah akururagia mkokoteni kuma gwake mũciĩ nginya thoko-inĩ ya Kawangare arĩ na mwĩhoko atĩ nĩegũkorwo athũkũma ciringi kũngĩgatuka, gũkũ agĩtwĩra atĩ ona gũtuĩka ndonaga mbeca nyingĩ ndagaga cia kũmũhingĩria mabataro ma bata mũtũrĩre-inĩ ta irio hamwe na ũikaro. Niĩ rĩu mbeca, ũhoro wa mbeca rĩ, nĩ nyonaga ndona yani ndahota gũtimiza mahitaji makwa rĩ, ukwĩra ũhoro wa bainda nĩngakũheria. Hihi Emmah Karimi arutaga kũ makorobia na marigũ marĩa endagia? Niĩ ngũraga thoko mauma mũgũnda-inĩ, kũrĩ mena ũhoti wa gũka na makarinda makahunjia avocado na marigũ, rĩu nĩ kũgũragũraga Kawangare. Na ota mawĩra marĩa mangĩ, Emmah Karimi aratwĩra atĩ ona thũgũrĩ ya makorobia na marigũ nĩ ĩrĩ hathara. Asara wĩra ũyũ rĩ, rĩmwe nĩ ũritwaga, na nĩ gũgakorwo rĩmwe gũtirĩ na customer. Rĩu indo ici ciarara rĩ, ciaga kũthira, rĩmwe nĩ itayaga mbeca. Wona, yani nĩ thiaga hathara. No ũrĩa kwendete kwendagia ũmũthĩ, ciarara rĩ rũciũ ũtĩngĩendia ũguo. O tũgĩteretanga na Emmah Karimi aratuhingũrĩra ngoro agatwĩra atĩ wendia wa marigũ na makorobia nĩ igeria rĩake rĩa gatatũ rĩa biacara, kuona anageria biacara ingĩ no agĩtigana nacio kuona itiarĩ na umithio. Reka rĩu kuma ndambia kwendia no nditĩte mabiacara mĩthemba ta ĩtatũ. Nĩ biacara gatatũ rĩu nĩ mwaka wa kana. Ndambĩrĩrie mbere na kũrũria cake, yani okay. Ya kerĩ ndorũria smoky na sausages, okay. Rĩu ngĩũka kĩambia rĩu wĩra wa kwendia marigũ na avocado. Ũtaro wa Emmah Karimi nĩ ũrĩkũ kũrĩ mũndũ o wothe ũngĩkorwo wĩna rĩciria rĩa kwambĩrĩria biacara nini? Ngĩmera atĩrĩ, biacara nĩ kũrisk, ũkageria, rĩu biacara no wambie newe kana ĩthiĩ na mbere. Nona rĩu nĩwe hinya ũkambia. Tukĩrĩkĩrĩria tabarĩra ya kiumia gĩkĩ ya Kenyo na Kenyo, tũgakũngũĩra Emmah Karimi nĩ ũndũ wa kwĩyũmia na kwaga guoya wa gũkĩra kwĩribariba na kũgeria rĩngĩ biacara-inĩ thutha wa mageria merĩ gũtuba. Wajirometa wa Al-Hakim, Inooro TV.